Nĩ mĩaka ĩna kuma rĩrĩa cira wa ikuũ cia andũ 48 wambĩrĩirie, ikuũ iria ciacũngĩrĩirio nĩ gũtua kwa ndemu ya Solai mwena wa Naikuru. Ũmũthĩ ekwĩrwo kenda arĩa makuruhanagio na ikuũ ici nĩ makinyirio mbere ya mũcirithania Nathan Luta wa igoti rĩa Naivasha nĩguo gũtuĩrwo itua rĩa kana marĩ na thitango cia gũcokia kana ca, na mũcirithania ũyũ augĩte kũringana na ũira wa andũ 36 arĩa mararĩ mwena wa thitango, kenda aya marĩ na cira wa gũcokia. All the accused persons have a case to answer. They are placed on their defense on all the counts they are charged with. I would rather each accused person handles their own matter in, you know, in, in, in their own way, so that if they have a witness, then they deal with it. We deal with that accused person, that witness. Then we move to the next accused person. That kind of modality. Perry Manusu kũrĩa nĩwe mwene mũgũnda hamwe na Vinoj Jayakumar, Johnson Njuguna, Luka Kipyegon, Win Muthoni, Jacinta Were, Tom Kid Odo Odhiambo, Willy Omondi na Linet Cheriot magũthitangĩrwo mahĩtia 48 ma gũcũngĩrĩria ikuũ na kwaga gwĩkĩra mĩtaratara ya kũrigĩrĩria mũtino ũcio. Must mean one on which a reasonable tribunal properly directing its mind to the law and the evidence could convict if no explanation is offered by the defense. In my humble view, it would be inadvisable for me to give reasons for holding that the accused persons have a case to answer. Mawakiri a mwena wa thitango Kelly Marenya na Alex Muteti nĩ maikirie ihoya atĩ ona arĩa mahutirio nĩ mũtino ũcio nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkuruhanio cira-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka wakiri wa ekwĩrwo Pravin Bori nĩ areganire na ihoya rĩrĩa akiuga atĩ ũyũ nĩ cira gatagatĩ ka ekwĩrwo na thirikari, no mũcirithania akaheana itua rĩake thutha wa thikũ 7. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 11 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.